Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Isaia 7:1-9. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Hĩndĩ ĩyo gũgĩkinya atĩ matukũ ma Ahazu mũrũ wa Jothamu wa Uzia, mũthamaki wa Juda, Rezini mũthamaki wa Suriata, na Peka wa Remalia mũthamaki wa Israeli makĩambata mathiĩ Jerusalemu makamĩtharĩkĩre, no nĩ maremirwo nĩ kũmĩhoota. Nao andũ a nyũmba ya Daudi magĩkĩheo ũhoro ũcio makĩrwo atĩrĩ, andũ a Suriata nĩ meturanĩire na a Efraimu. Nayo ngoro ya Ahazu ona ngoro cia andũ ake ikĩinaina o ta ũrĩa mĩtĩ ya kĩrĩti ĩinainagio nĩ rũhuho. Hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩkĩra Isaia atĩrĩ, taumagara we mwene mwena mũrũguo Sheari-Jashabu, ũgatũngane na Ahazu o kũu mũthia-inĩ wa mũtaro ũrĩa umĩte karia-inĩ ka rũgongo igũrũ, o njĩra-inĩ ya gĩtwari ya gũthiĩ gĩthaka kĩa mũthambia nguo, ũmwĩre ũũ, wĩmenyerere na ũikare ũkindĩirie, na ndũgetigĩre kana ũreke ngoro yaku yũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa tũmĩthia tũu twĩrĩ twa icinga igũtoga ndogo. Ndũkanetigĩre marakara marĩa mei ma Rezini na ma Suriata, ona mũrũ wa Remalia, ona harĩa Suriata mena Efraimu, ona mũrũ wa Remalia maciranĩire gũgwĩka ũũru, makoiga atĩrĩ, rekei twambate tũkahũrane na Juda, tũkũnyarire, tũtharie handũ tũtonye kuo, tũcoke tũtue mũrũ wa Taberi mũthamaki wa gũthamaka kuo. Mwathani Ngai ekuuga ũũ, ũhoro ũcio ndũngĩrĩra kana ũkinye, nĩgũkorwo itũũra rĩrĩa inene rĩa Suriata nĩ Dameski, na mũnene wa Dameski nĩ Rezini, na mũira wa mĩaka 65 ethire, andũ a bũrũri wa Efraimu nĩ kũhehenjwo makahehenjwo, na matigacoka gũtuĩka rũrĩrĩ. Ningĩ itũũra rĩrĩa inene rĩa Efraimu nĩ Samaria, na mũnene wa Samaria nĩ mũrũ wa Remalia. Mũngĩaga gwĩtĩkia, ti-itherũ mũtikehanda ona atĩa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Mwathani nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno, arĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre. Kĩo nĩ gĩthaka mũno mũtũũgĩre-inĩ wakĩo, na ningĩ gĩkenagĩrwo nĩ thĩ yothe. Icokia. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni kĩ mwena wa gathigathini, o kĩo gĩtũũro kĩa mũthamaki ũrĩa mũnene. Kũu nyũmba-inĩ ciakuo cia ũnene, Ngai nĩamenyithanĩtie atĩ nĩwe rĩangĩro iraya na igũrũ. Icokia. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Amu athamaki nĩ meturanĩire, makĩhĩtũka rũtere merahĩte othe hamwe, magĩkĩonera ihinda o rĩu makĩgega, makĩmaka mũno, rĩrĩ rĩngĩ magĩũka o makĩũra. Icokia. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. O hau hau nĩ kũinaina maitĩkire kũinaina, makĩnyitwo nĩ ruo ta rwa mũndũ mũka agwata kũrũmwo, no taguo ũtũmaga marikabu iria cia Tarashishi ithuthũke nĩ rũhuho rũrĩa rumaga irathĩro. Icokia. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Rwĩmbo rwa Injili. Narĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani ũmũthĩ, tigai kũmia ngoro cianyu. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 11
20 nginya 24. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩambĩrĩria gũteta nĩ ũndũ wa andũ a matũũra kũrĩa aringĩte ciama nyingĩ, no makarega kwĩrira mehia mao, akiuga atĩrĩ: kaĩ inyuĩ andũ a matũũra ma Korazini na Bethisaida mũrĩ thĩna-inĩ, nĩamu ciama iria iringĩtwo thĩinĩ wa matũũra manyu korwo ciaringĩirwo Turo na Sidoni, andũ akuo mangĩehumbire nguo cia makũnia tene na mehurĩrie mũhu, nĩgetha monanie atĩ nĩmerirĩte mehia mao. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũthenya wa ituĩro Ngai nĩakaiguĩra andũ a Turo na Sidoni tha kũmũkĩra. Inyuĩ andũ a Kapenaum mwendaga gwĩtũũgĩria kinya igũrũ, mũgaikũrũkio nginya kwa arĩa akuũ. Nĩamu korwo ciama iria mũringĩirwo ciaringĩirwo Sodomu, itũũra rĩu nĩrĩngĩtũire kinyagia ũmũthĩ. Ikaragai mũĩ nama atĩ mũthenya wa ituĩro Ngai nĩakaiguĩra andũ a Sodomu tha kũmũkĩra. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩaringire ciama nyingĩ iria ciarĩ kĩonereria kĩa ũhoti na hinya wa Ngai. Na ciama na morutani ma Yesu Kristo ciarĩ cia gũtũma andũ metĩkie na magarũrĩre mũtũũrĩre wao, matuĩke a kũrũmĩrĩra mĩthiĩre ya Ngai. No ti andũ othe arĩa monire ciama ici magarũrĩire. Na hihi no tũhiũhe kũmorota tuge marĩ aregi. No tũkĩigua kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũmũthĩ, tũrendwo o mũndũ ethuthurie na erore ngoro yake kana nĩakoretwo mwĩhokeku kũrĩ Ngai. Nĩwonete ũrĩa Ngai akũrathimĩte, agagũteithia na agakũhe kĩheo kĩa muoyo. No handũ ha gũtara irathimo na ũcokie ngatho kũrĩ Ngai, ũikaraga thĩ ũgatara moimwo na ũkambia gũtetia Ngai. Ũmũthĩ ũyũ Yesu arenda tũgarũrĩre, tũrorie maitho maitũ kwĩ Ngai, tondũ nĩwe mwĩhoko witũ ona maũndũ mangĩritũha atĩa. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.